Ari kiumia gĩa gatatu kuma mugomo wa mandagitari wambĩrĩria naguo wa clinical officers ũkĩingĩra thikũ ya kerĩ, arwaru arĩa marabatara ũrigitani mathibitari-ini ma mũingĩ mathiĩte na mbere na kũgirĩka. Thibitari-ini wa NAKURU County Referral Hospital motungata mamwe nĩ marathiĩ na mbere, arwaru makĩrigitwo nĩ arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers na manathi arĩa maihũrĩtie ithenya rĩa mandagitari arĩa marĩ mugomo-inĩ ona gũtuĩka ti motungata mothe maraheanwo. Patient services have been running well because the county government of Nakuru has been able to adapt, because we have some doctors and clinicians who are on contract. So those ones have been able to sustain the services for this hospital. So we can't say we are fully grounded, but we are not optimal. Arwaru arĩa magwĩkinyĩtie thibitari-inĩ ũyũ ciana nginyagia andũ agima amwe ao mahatĩrĩirio mũno nĩ ndwari, moigĩte matirĩ marona ndagĩtarĩ wa kũmatangĩkĩra. Ngaika mimi nashindwa sasa, mgonjwa wangu nitapeleka wapi? Na unajua hiyo ni critical, alivunjika hii mfupa. Sasa sijui vile kunakaa. Nimebaki kwa giza. Nimeshindwa serikali itafanya namna gani itusaidie, kwa sababu kuna watu watakufia tu huko vijijini. Leo kitu yenye nimeona ni changamoto sana ni tumekuwa watu wengi sana, madaktari si wengi vile siku zingine tunakujanga, lakini leo tumekuja tuko watu wengi, madaktari ni wachache. Hiyo ndio imekuwa changamoto ya leo. Wamehudumia wale wenye wamekuwa wachache. My sister alikuwa in labor. Tumemleta ili apelekwe maybe afanywe that procedure. Tumefika, daktari ametuma kwa room ama kwa that labor room. Kufika labor room tumeambiwa tuende kwa donor room. Our sister alifaa kuwekewa damu. Kufika donor room, the doctors are not around. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũrigitani thibitari-inĩ ũyũ, ndagĩtarĩ James Arwaru oigĩte ona thengia wa motungata maingĩ thibitari-inĩ ũyũ gũkorwo mathingithĩtio nĩ mugomo, nĩ marathiĩ na mbere na kũheana motungata ma maternity, gũthambia thakame na motungata mangĩ. We are able to manage especially maternity services, we are able to sustain dialysis, we are able to sustain some inpatient services, and also we are able to take care of the emergency surgical services. So we can't say we have lost lives because of the strike. Arwaru nĩongereire kuga arwaru arĩa marabatara motungata ma naihenya nĩ megũthiĩ na mbere na kũherithĩka kuona mugomo ũyũ waya kuoya ihinda iraya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kiruba.